Kabisa, karibuni sana sana sana. Njĩtĩkio nĩ mũkoretwo na kiumia kĩega. Happy Easter. Njoke kũrĩa guothe mũrĩ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, gũkũ Nairobi na matũra marĩa mangĩ, ona kũrĩa icagi-inĩ, andũ arĩa magĩthiĩte gũgĩcera na aikaria kũrĩa icagi-inĩ, njoke nĩ mũkoretwo na kiumia kĩega na Easter nĩ ĩramũtwara o ũrĩa kwagĩrĩire. Na andũ a Manchester United ndĩraigua mũraina karwĩmbo ka Joseph Kariũki wa Kĩarũtara, reke tũrĩmwo. Na ona Arsenal nao makirie oro hau, onao no kũrĩmwo mararĩmwo. Kĩrĩrĩmbĩ nĩ gĩakinya, njoke nĩ mũkoretwo mũrĩ andũ ega na mwĩna maũndũ mega. Njĩtagwo Francis Gachuri. Andũ marĩ gũkũ ona rĩrĩa twĩ holiday-inĩ, kĩrĩrĩmbĩ no gĩthiaga na mbere. Ngũnjiri wa Wambũgũ, karibu sana. Thank you mũno. Maũndũ mahana atĩa kũrĩa Rware? Maũndũ magĩte Rware mũno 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 mũno, gũtirĩ na ũru, no tũnyitĩrĩre thirikari. Kabisa. Yes. Haya, tũgũkorwo tũgĩtereta ũguo. Wakiri, karibu sana. Asante sana ithuĩ witũ. Kũhana atĩa, nĩ kurĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga gwitũ gũtirĩ kũraura, no tweterere mbura. Koguo andũ mena thĩna mũingĩ mũno tondũ ona mbura ĩkaura thaa ici matiramenya mangĩbanda nakĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, ndiũĩ kũrĩa atwarire kĩndũ gĩtagwo fertilizer wa subsidy, ona mbura Ona ĩkaura nĩ yokire kweli? Ndiũĩ kũrĩa ĩngiura mandũ mangĩbanda nakĩ. Mati nginya mbia mũbuko cia kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo mbegũ. Na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gwakĩra andũ manyũmba, employees atĩ marĩtinagio 1.5. Andũ makauga atĩrĩrĩ, kwarĩ na stadium ciakagwa, tũkĩrwo anga nĩ igwakwa ithano. Anga kwarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo laptop ciabeagwa ciana. Anga kwarĩ na gũkua kũgwekagwa. Rĩu ĩ maũndũ macio mothe maremete thirikari ĩ, nyũmba nocio mũkũbota. Kinyĩrwo Nĩ hau. very andũ nĩ very erĩ makaugaga atĩrĩrĩ, thirikari no nginya ĩkorwo ĩna mũbango wa kuiya andũ. Horera oro Nĩguo mekaga. tũgũkorwo tũgĩtereta icio cia nyũmba tondũ ndona ũmũthĩ ndĩ na nginya SMSs, kanyamũ gaka ndanengerwo tondũ andũ nĩ marorio ciũria icio mũno. Nĩ tũgũkorwo tũgĩciteretanga tondũ ambunge aitũ nĩo maitho na maniũrũ na kanua ka Mwanjikũ kũrĩa bunge. Ambunge Horera oro maratuĩka nĩ sellouts. Nĩ tũkwaria ndereti ĩyo. Atĩ Ndindi nĩ wa Nyoro, gũte- karibu sana. Marauga nĩ Thank you gũte. mũno Gacũrĩ. Ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũka ũmũthĩ tũterete, na nĩ ngwenda kwendithĩria andũ othe arĩa maratwĩrorera Happy Easter, na ndũme ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ andũ a kũrĩa Sri Lanka. Mũciĩ wao mũnene wĩtagwo Colombo, na mũciĩ ũngĩ wĩtagwo Negombo nĩ wakorwo ũmũthĩ ũkĩhũrwo nĩ ekinaĩ na gwagĩkua andũ aingĩ mũno. Na ndũmĩre bado ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ andũ a Kenya arĩa magũthiĩte na ngari kũrĩa Tanzania. Namanga. Ĩĩ, twakorwo tũkĩona mbica ciao, na njuge poleni sana na Ngai amũhe thayũ kahinda-inĩ gaka karitũ, especially andũ a kũu kwere ndagweta. Na ngere eroreri othe karibuni sana, tũterete ũmũthĩ tũtwarithie bũrũri na mbere mũno makĩria tũgĩcenjania meciria Asante ndereti-inĩ sana. ĩno. Na njĩre wakiri ona ũguo arauga ũru ũhoro wa Njumbe, that is my brother Ngũnjiri na Kĩmani Ichung'wa na onaniĩ. Bwana Njirũ, ithuĩ tũkwendithagĩria actually andũ marĩgũthura nĩguo tondũ nĩ ũgeretie na ithuĩ tũrĩ arata aku no tũkwendithĩirie maũndũ mega ũthurwo tũteretage nawe kĩrĩrĩmbĩ ona mbunge meciria macio maku nĩ mabatarainie mũno. Horera oro ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩũka hau. Kĩmani Ichung'wa, karibu sana, tũtiĩrĩgaine. Nyambe na kuga I'm back. You're back. I'm back. Thank you Gacuri na ngeithia thikĩrĩria na eroreria aitũ othe o harĩa marĩ. Ndĩronaga mũno ngĩũrio rĩrĩa ndĩrarĩ bũrũri wa kũrĩa gwa Trump America nĩ ũndũ wa wĩra wa bũrũri, ndĩrarĩ mũcemanio wa World Bank na IMF na tũkĩruta wĩra warĩ mwega na macio mamwe nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩrio matukũ magĩthiĩ. Na ndĩna ngũ nyingĩ mũno ndaheo nĩ jeshi ya kũrĩa gwitũ na athuri manengera mathiũ kũrĩa ĩno. Ũnengere? Nderwo nguage. Nderwo ndigatigage. Ngaikaraga nayo haha ũguo. Na ndaumagara ngaharũkia hau ona ndoka harũkĩtie haha mũcibi-inĩ. Na rĩrĩa ndĩ mũtoka-inĩ ngamĩiga o haha ngia-inĩ kana haha magũrũ-inĩ ma mũrango-inĩ nĩgetha ingĩkĩbatara kuma ngacomoka nayo. Na Gacuri rambirambi ona niĩ heane mũno kũrĩ andũ a Sri Lanka nĩ ũndũ wa itoi icio cigũmĩire na nĩ mũtino andũ kũgũmĩrwo me makanitha-inĩ. Na ona ciana icio citũ tukuona mbica haha kũrĩa Tanzania. Na no nyende gũthaitha ciana citũ mũno ici iratwara ngari ici iratwarwo nĩ marika ma ndindi ciĩtagwo Subaru. Na arĩa angĩ nyonaga na bikibiki nene matuthi meho kiumĩte haha nginya kũrĩa. Mahĩtũka njĩra ĩno ngari ĩyo nĩ ũkũigua ĩgĩũka to ĩ thutha ya kũhĩtũka Ndũngĩmĩona rĩngĩ. Ndũngĩmĩona harĩa yagera Subaru icio. Nduthi icio nacio ndĩcionaga bypass-inĩ ĩno. Nacio tondũ kĩnyitagwo ũguo na kũgũrũ kũrĩ o hau mbere ona ĩgĩũka no ugire nĩ ndege ĩ thutha nĩ ũrĩa ngari icio rĩrĩa marathiĩ mabarabara-inĩ tũgĩe na wĩmenyereri mũno. Tondu it's very sad gute ciana nyinyi uguo tondu ngirora acio ingĩ nĩ ciana nyinyi mũno ciate mĩoyo yao kũu Tanzania. Very good. Haya, na ona ni nĩngwenda kũnyitanĩra na ndereti ĩyo na tũhoe atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrora maũndũ macio, na tondũ tũragĩtuĩka atĩ anake acio makuĩra mwena wa kũrĩa Tanzania, harĩa Namanga but mwena wa Tanzania, thirikari ici cierĩ ya Kenya na ya Tanzania nĩ cigũkorwo cikĩrora maũndũ macio. Na o toguo Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa arauga anake aitũ na andũ arĩa matwarithagia ngari bara-inĩ na nduthi tũthiĩ o kahora nĩgetha tũkĩmenyerere mĩoyo itũ na arĩa angĩ marahũthĩra bara. Rĩu tũgĩcoke ndereti-inĩ, kiumia gĩkĩ rĩ, mũtongoria wa bũrũri ararĩ kũrĩa mwena wa Windsor na aratetera mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mũno mũno, mũtongoria wa NASA, ũrĩa makĩgeithania nake. Nĩ akoretwo akĩrumio mũno akĩrwo nĩwe ũroka gũthũkia Jubilee, na rĩu agĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũikarĩri kana nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, arauga atĩa? When you read the newspapers and you listen to people in funerals and in weddings talking, do you know from the first time we met, we have never we have never mentioned the word ODM, we have never talked about the Jubilee, we have talked about Kenya, we have talked about Africa. But if you read the papers, oh no, this is new political machinations, I don't know who is planning. He has never told me he wants to be president in 2022. I have not told him that I want to continue to be president in 2022. We have just been talking about the issues that affect our people. When it comes to infrastructure, what do we need to do? And we discuss, and we support one another, and we agree. When it comes to health, this is what we need to do. What is this issue of digitizing our records? What is it all about? We sit, we discuss, we agree. He also gives me ideas. I explain, but he also gives me ideas that enhance something and make it even better. Now, what's wrong with that? Eh? Lakini bado huko watu, ho, Raila anavunja Jubilee. Where do we talk about Jubilee? Jubilee, we will talk about huko. Uhuru anaingilia mambo ya ODM. Me, I have no clue even who ODM is. I don't know. Me, I've never. That's a different setup. Different setup ĩyo Ngũnjiri, ndiũĩ kana nĩwathikĩ ndaiga tũthake soundbite ĩyo yothe ya president nĩgetha tũtigatuĩke nĩ twate context kana ũrĩa president arendaga kuga. Ndiũĩ woni waku na meciria maku nĩ marĩkũ toguo president arakiuga? Thank you Gacuri. Niĩ ndĩngĩrendia tũtigakinye haha, ndĩngĩrendia tũtigakinye handũ hegũbatara mũgathe Uhuru atuĩke nĩwe ũroka kuga maũndũ ta macio oiga hau. Rĩrĩa ndanjirie last year 2018, in fact twarĩ o haha kĩanjĩrĩria, rĩrĩa ndanjirie kuga andũ arĩa mareka campaign cia 2022 nĩ maragĩra Uhuru gĩtĩo, ngĩcoka ngiuga twathiĩ na mbere na kũruta na gwĩka campaign nĩ tũrĩkinya handũ tũrĩgĩa rũmena rũrĩa twĩ naguo thaa ici. Ngĩcoka ngiuga twakinya ha twathiĩ na mbere ũguo tũrathiĩ nĩ harĩkinya handũ ona ndũgũ ĩrĩa ĩrarĩ ho gatagatĩ ka mũgathe Uhuru na deputy yake yanjie gwĩka atĩa, yanjie kũgĩa na thĩna. Tũtinanina mwaka rĩu tũkinyĩte handũ ũmũthĩ ndiũĩ no anga mwana ũngiuga maũndũ mahana ũrĩa mahanaga tene. Na gĩtũmi gĩa gũkinya hau nĩ atĩ andũ manjirie gwĩka siasa morĩtio nĩ mũgathe Uhuru matigeke siasa, na harĩ na gĩtũmi gĩatũmire ndakorie. No igua akiuga atĩ kuma rĩrĩa mekire handshake na Raila Odinga matirĩ maria ũhoro wa 2022. Andũ aingĩ monaga ũguo tarĩ maheni, na rĩmwe ndĩũragia atĩrĩ, nũ marona ta arahenania? Nĩ Uhuru marona ta arahenania kana nĩ Raila marona ta arahenania? Nĩ ũndũ kana nĩ erĩ, kana nĩ erĩ maikarire thĩ magĩtua nĩ mekũhenania. Na angĩkorwo maikarire thĩ magĩtua nĩ mekũhenania rĩ, ithuĩ tũrĩ nja tũĩ atĩa? Ũndũ bũrũri ũyũ ũnyitĩtwo mateka nĩ ũhoro wa 2022 na ũhoro wa handshake, tũkariganĩrwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ona kĩrĩkũ. Na nĩ njugaga ũndũ ũmwe, ũngĩeheria 2022 mĩario-inĩ ya bũrũri, weherie biũ tutuike turiganĩrwo twĩna gĩthurano 2022, turiganĩrwo kwĩna mũndũ ũrenda kũrũgama 2022, twambe twĩcirie ũhoro wa wĩra wa thaa ici. Tamenya gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na mbara na handshake. Aha, ndĩrenda gũka he Ndindi. Nĩ njiguĩte kaingĩ na kaingĩ ambunge maigana ũna mũkiuga atĩ handshake nĩ ta yokire gũthogotha Jubilee, nĩ ta handshake yokire gũthũkia maũndũ ũrĩa makoragwo Jubilee. Angĩkorwo mũtongoria wa kĩama kĩanyu arauga gũtirĩ kĩndũ gĩthũku rĩ, inyuĩ mũkiuga gũgĩthũkĩte atĩa? Gacũrĩ nĩ ngwenda kuga ithuĩ tũrĩ aingĩ actually arĩa hihi tondũ ũkĩriba inyuĩ ndĩramenya ũrakiuga ithuĩ atangatanga nĩ tũkoragwo tũkĩnyita mbaru handshake ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga. Mũno makĩria nĩ ũndũ wa maciaro marĩa tuonete short term wa bũrũri gũ stabilize na maũndũ mangĩ matiganĩte especially ma economy. Na rĩrĩa ndathikĩrĩria mũgathe president akĩaria haha, nĩ ũkuona ona ũkĩmũrora kanua gake na ngoro yake nĩ mũndũ mũtheru. Maũndũ marĩa arauga nĩ maũndũ marauma ngoro-inĩ yake na nĩ maũndũ etĩkĩtie. Koguo na njĩra nguhĩ, the president is honest. Akĩaria ũhoro wa gũka hamwe na Raila Odinga na especially kũrehe bũrũri hamwe. Na mũndũ wa thĩ nĩ aheagwo hakiri ciake cia gwĩciria, na no kĩona niĩ njĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro na ũcio ũngĩ agetwo Ngũnjiri. Na niĩ harĩ hakiri ciakwa ngĩciria nĩ ndĩraciana andũ aingĩ mũno arĩa ndĩrakorwo ngĩthikĩrĩria kaingĩ. Whereas the president is honest, maũndũ marĩa areka na araria, kaũndũ kau ndiũĩ kana no kario ka mwena ũcio ũngĩ wa Raila Odinga. Na ndauga ũguo nĩ tondũ kwĩna itũmi njiganu iria iratũma Akenya meyũrie ciũria. Wa mbere, kuma kĩama-inĩ kĩa Raila Odinga nokĩo tũrona kũrĩ ona andũ marenda kũ impeach deputy president. Na ũkĩrora o kĩama-inĩ kĩu, wathikĩrĩria ndereti ciao cia o mũthenya, wathikĩrĩria Joho na andũ arĩa mamũrigicĩirie, ona Raila Odinga we mwene, ũkona ngeithi ici nĩ njega ikĩgeithanio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga. No gwakinya nĩ andũ angĩ kũgeithania, ta niĩ njũkĩre ngeithie Ngũnjiri, kana Aisha Jumwa okĩre ageithie Ruto, ũkona hau ningĩ ti ta harakenia andũ aingĩ mũno a ODM. Na hau niho niĩ ndĩrona hena gatithio atĩ angĩkorwo tũrarehe bũrũri hamwe na handshake, nĩ wega tu embrace ũhoro ũcio wĩ Kenya ng'ima. Mũndũ ũngĩ okĩra na harĩa ũrarĩ wa ODM akageithia mũndũ wa Jubilee, tũtuĩke andũ honest na tũnyitane moko ithuothe ĩrĩ njĩra ya kũnyitithania bũrũri. Tũtakuga ngeithi atĩ iria cingĩtwo handshake no cia ng'ania na ng'ania. Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, we rĩu wĩ on record. In fact, ona ngĩcoka failo-inĩ yakwa library no ngore sound bites yaku nyingĩ mũno ũkiuga atĩ handshake ĩno ĩna conmanship, ĩna ũkora ĩkoragwo ĩkungĩtie. Angĩkorwo mũtongoria wa kĩama gĩaku kĩa Jubilee arauga nyamũ ĩno ĩ sawa, iko sawa, we ũrakiuga ĩ iko sawa nĩ ũndũ wa kĩ? Gacuri, ũngĩcoka rekondi-inĩ na failo-inĩ ciaku rĩ, nĩ ũkuona ũrĩa ngoretwo ngiuga. Na noguo ngũcokera o ũmũthĩ, Gacuri. Tondũ ndiugaga ndĩ irima na ndiugaga ndĩ nduma-inĩ, na ndiugaga ndĩ na ũru na mũndũ ona ũ. Njugaga nĩ kwaria ũguo ndindĩ auga meciria makwa na ũrĩa ndĩraigua ona andũ arĩa mathurĩte makiuga. Wa mbere, ngoro ya President Uhuru Kenyatta kana rĩciria rĩake rĩa gwĩka handshake na Raila Odinga no tamo meciria marĩa arĩ namo 2012 agĩka handshake na William Ruto. Meciria marĩa mamũrongoreirie mena William Ruto kuga atĩ ona twaga gũcindana gĩthurano gĩa 2013 no tũbanikiwe kana tũ succeed kũnyitithania andũ a Kenya tũgũkorwo tũhotanĩte. Nĩ ũkwĩra President Uhuru Kenyatta ngoro-inĩ yake rĩ, na nĩ ũraigua nginya akĩaria harĩa rĩ, ena bata na kũnyitithania bũrũri. No kĩũria kĩrĩa kĩngĩ rĩ, arĩa mũranyitana nao rĩ, ũrĩa mũranyitana nake rĩ, nake kĩoneki gĩake rĩ, nĩ gĩa kũnyitithania bũrũri. Ena meciria ma gũcokanĩrĩria na gũkorwo na kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri. Ngakwĩra niĩ na niĩ ngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, kũmũrora ũguo, ũthuthuria ciĩko, o ũguo ndindi auga examples ũngĩheana. Maũndũ ũngĩonania atĩ no woka kũrehe kũiga thayũ, tuge tũraiga thayũ na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa rĩ, tũkũiga thayũ tũtheranĩire ngoro. Na rĩu Ngũnjiri akĩũria atĩ kana Uhuru nĩ kũmenya ataramenya ũrĩa areka, nĩ aramenya ũrĩa areka tondũ we ngoro yake nĩ theru. No ndarĩ hingo angĩmenya ũtheru wa ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ menake. Tondũ niĩ ingĩthiĩ ngeithie ũyũ, no ndĩmũgeithie ngĩmenyaga ndĩrenda kũhũthĩra thayũ ũcio kũ advance agenda ĩngĩ. Koguo niĩ thĩna ũrĩa ngoretwo naguo na nyamũ ĩgwĩtwo handshake rĩ, nĩ kuona atĩ ona ingĩhe mũndũ ũgwĩtwo Odinga benefit of doubt, kũrĩ o andũ angĩ haha gatagatĩ-inĩ mendaga kũhũthĩra handshake ĩno handũ ha kũrehe ũrũmwe na ũiguithanio rĩ, makenda kũmĩhũthĩra kũrehe njatũkano. Na andũ acio rĩ, andũ acio no matare marĩtwa. Na nĩndĩreria mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ wa Ngũnjiri ũyũ wĩ haha nĩ ũmwe wa andũ acio mendaga kũhũthĩra handshake, na nĩauga ũhoro wa rũmena, kwendia rũmena. Na ũnjĩtĩkĩrie Gacuri tondũ njĩrĩga gũthiĩ kanitha wa Katholeki, kanitha waku kũrĩa Banana. Njokerie cardinal wa kanitha wa Katholeki na bishops a kanitha wa Katholeki mũkana ũrĩa maraheanire wa kuga ateti aya marathiĩ gũtwara mbara cia rũmena na irumi kanitha-inĩ rĩ, Makĩĩtaga kutoeleweka rĩ nĩgetha mone mweke wa gũthiĩ kũrũgama pulpit-inĩ kũruma mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ gũthiĩ na mbere kweneza rũmena. Ona inyuĩ mũrakĩhũthĩraga pulpit. Reke ngwĩre, no nyende gũkwĩra na Gacuri nĩ njugĩte ũguo na reke njokere haha. Ũrĩtũthakĩra clip ĩmwe haha Kimani wa Ichung'wa arũgamĩte pulpit-inĩ kana altar-inĩ wa kanitha kũrumana, kana ũcoke ũrore iria cia Maina wa Kamanda akiuga atĩ anga Kimani wa Ichung'wa ekĩte atĩa. We nĩ ũkĩũĩ ũrĩa augĩire Limuru na mĩtugo nĩ ĩratũma maingatwo nginya makani. Ndĩrenda kũhe koguo njĩtĩkĩrie njokerie kandi no ngatho. Ndĩrenda kũhe wakiri kanya. Wakiri, ndareka andũ ambunge aya marie tondũ nĩo makĩrĩ thĩinĩ mũno wa tangatanga kieleweke. Wamathikĩrĩria na wathikĩrĩria mĩario ya president nĩ ũrona ta ĩna mũtaratara ũmwe. Niĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩmakagia mũno nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, Mheshimiwa Kimani na Mheshimiwa Ndindi Nyoro na arĩa angĩ a Mheshimiwa Waititu nĩ maholdire bũrũri ũyũ kĩndũ gĩtagwo hostage. Na kũhold hostage nĩ kũnyita bũrũri mĩgwate nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Na ndũraga njũragia atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ gũtirĩ wĩra ũkarutwa nginya rĩrĩa William Ruto agatuĩka nĩ atuĩka president. Tondũ ũngĩcũthĩria kĩndũ gĩgwĩtwo handshake principle, the guiding principle ya handshake nĩ kũ-unify bũrũri. Na rĩrĩa mathire maboya kũndũ gwĩtagwa Safari Park, I think last year, kaũndũ kau ka handshake nĩ karĩrĩirio na ngĩona nginya mũndũ agwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto magĩkeithania nginya gũtuĩka nĩ kwagĩa na rĩu na advanced handshake ya hugs. Yetagwo handshake. Handshake. No nĩ ũraigua rĩu after that nĩ magire ku understand the major objective kana major principle ya handshake yarĩ ya kũnyitanithia bũrũri. Momonire atĩrĩrĩ, handshake nĩ yambirie gwa kũmathiĩka mwaki wa 2022 na nĩkĩo ũraigua Mheshimiwa Ichung'wa na Mheshimiwa Ndindi Nyoro makĩenda gũtwenderia suspicion ĩrĩa ĩkoretwo bwa andũ arĩa makoretwo magĩtwenderia guoya wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Ririkana wega gũtirĩ mũndũ ũrĩ warũgama akauga atĩrĩrĩ, Raila Odinga ekĩte bũrũri ũyũ A B C D. Maugaga Raila Odinga nĩ egwĩka, anga nĩ egũtũma Gĩkũyũ gĩkĩre kaptula, anga nĩ egũtũma Gĩkũyũ kiume Nairobi gĩthiĩ kũ. Just imaginative fears na nicio marenda gũtwenderia mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ũrona magĩũka kũrora mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Matiramũrora as a nationalist. Na president auga atĩrĩrĩ, niĩ tũtũnganaga nake kwaria maũndũ megiĩ bũrũri. Ona acoka ongerera atĩrĩrĩ, ona nĩ andeithagia na ideas. Augĩte nĩ andeithagia na ideas nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa enamo thĩinĩ wa Jubilee, they are empty and bankrupt of ideas. Na nĩkĩo athiĩte kwetha mũndũ ũngĩ ũngĩbota gwĩka atĩa? Kũmũteithia na ũngĩbota kũmũigua. Atĩrĩrĩ Mheshimiwa Ngũnjiri, hau ndikenjoere hau mũndũ ũgwĩtwo Wakiri arauga nĩ amũteithagia na ideas. Kiumia gĩkĩ President Uhuru Kenyatta nĩ arathiĩ China na nĩ megũkorwo magĩthiĩ na Raila Odinga. Na ndĩrona andũ mena mawoni ngũrani ngũrani, angĩ makaiga atĩ rĩu opposition ĩrĩa yarĩ kuo nĩ yathirire. Korwo nĩ gatene president angĩahũrwo mũno nĩ angĩerwo athiĩ gũkomba rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, no rĩu thaa ici rĩu nĩ agĩa na mũndũ wa kũmumagaria magakombe hamwe, nĩguo ndĩrona andũ angĩ makiuga. Ndikĩũĩ rĩu ndereti ĩno ũkũmĩrora na ritho rĩrĩkũ? Opposition ĩrĩa ĩrĩho nĩ yaingĩrire thirikari, andũ arĩa amwe me thirikari makiuma magĩthiĩ opposition. Na niĩ ona kĩrĩa kĩramakia bwana Gacuri nĩ kĩndũ kĩmwe. Uhuru akoretwo siasa-inĩ 20 years plus. Raila akoretwo siasa-inĩ hakuhĩ mĩaka 40.